Jeremiah chapter 4 verse 3 and 4a. Nigukorwo Jehova ekwira ando a Juda ona a Jerusalemu o atiriri tukuyai ngamba igwama atanyitira ha pastor ara muthomaga Bible ta wecirie tothoma onabii wa Hosea in the same breath oyo ni munabii Jeremiah gayararia undu mwana nabii ari tofauti niki arahuthira two prophets to mean the same todo Ngai ni arorete andokona no kira turageria kuhanda turoka hatukageria kumuhunjiria miracles are coming, God is doing this. Ngai no miri yanyu ehana mwiri uria wanyoka wahuthirirwo ne kwa Adamu omothe tutura tukuaga ni undu wa nyamu imwe tu kuheana mwiri ko ni aregire Adamu age kuria Hawa age kuhunjirio injirio tungiaturire mubango-ini wa Ngai omothe ureira wi mugi muno no ngomaingiraga hakiri-ini ciaku go twist akuruta mubango-ini wa Ngai niki arauga atia tukuyai ngamba thi mucimbe andu itu thi mucimbe riu Ngai ari undu arenda gwika. Go and deal with your body, go and deal with your desires, go and deal with your tongue, go and deal with your ears. Kare oiguaga maundu maria moru, kare wonaga maria moru, kai wewe wakanju nduri undu mwega wonaga tiga giko thiu tukuye meciririe mundu akanju ni kindu kingi akikura tiga cioro iria jihoru na ciwe jiria ndweku wewe wa takataka in you thini waku gutundu mwega no haro theri ni uthuire ng'ani andu na gundu mwega ngwe uma nayo maguta mau akwihakite njwire yo ndihana mwiri wake lipstick yo ndiratwana na matu midration iraregana na iniuru mufuto cio nduma munyitu muno mundu cio muthuru cio ni muthuri na ehubata mwanake niki ayo ni yo shati ni nguru no thio tukuye ngamba. Give God a chance to use you, give God a chance to minister to you. Dina bera hanini na mutikahande irio meigwa-ini na mutigetikire kuhanda meigwa-ini ndabasi ndukagetha ukipanda kwenye mimba hutavuna thei mutukute meigwa na mucine hai umuthe anga mutirakena mutakimenyerete kuhunjiria uguo agi umuthe gigithukire umuthe ndire na wateja ingi ndo ni kirita ritu riu no wende kana uikare no nginya uthio tukuye ngamba thio cimburie kiu gitumaga menane na andu thio cimburie kio tida ugoka kuthenia pastor Murithi pastor ni gutiri mundu tunyitana nake tugathi hanene like taruike kura like as in Kuma 2015 joretio ni brother atandatu na gutiri tugimove nake more than 6 months gatigwo ni urimu wacha ujinga. How do I need deliverance? Tukuya ngamba, go and dig up something then no we na guo kae kira gitumaga rume yothe more gwa mugunda tukuya ngamba yo ndukahanda meigwa-ini wene we uyoirie meigwa mugunda na urenda kuhanda meigwa iguru. Work on yourself na wenda kumenya uria andu horo waku uria nginya ciana ciaku uinuke urie ciana Eunice muriega ni muonaga ta ndi muhonoku ciana ni igukwira ukura karaga kuru kauga oh yeah no ni Sunday tu Sunday unakuanga sawa thiuria nginya muthuri waku waiganjo umurire ke ngurithe wa jemu ni nona ta ndi muhonoku no menye muthuri ni akui muno athuri urie mutumia yaku ndenda gukuria tiri arauga ni muhonoku ni arakararia arauga arauga muhonoku Sunday kuma 10 arauga kuma 10 arauga muhonoku ucoke muthuri urie tu mutumia yaku umurie riu gwenda gukuria we ni wonaga ta ngatonya kuria ni wona ta ngathi no menyera mutumia yaku egukwira mane mabiu esarauga mwana wa iga jogo tonya hena gathina hanini no ni gathina kangithondekwo kuma umuthi ati no gutukuya ngamba wariki uguo ukinya rugiri rwa hau haku urie neighbor wa vita no wona gatanga tonya neighbor ni moe megukwira wana neighbor ka riu ucoke kwi Ngai ukoka okoria ari ta twins to nyumu tida ukona mwani ni muonaga ta monoku marauga o ka riu ukoria we wenda kuona mwago uria andu praise team safina muonaga ta gatonya
No ngenda kumenya nginya guku kwa Madebora na Gideon urania icio icio. Nĩ mũrorania? Daniel uga ndo atonya. Message. Nĩrona Diporocio te monoku. That's the truth. I'm telling you. Ongenda kumenya uri andu to no ikare mwetia itaga nyoko. Ask yourself. Tukunyahiga ndabashi nuonaga MC Daddy. Ndabashi rataruga sararuga. Now look, and we are in the church. Pastor Mureithi to kanitha, and everyone is doubting the other. Imagine. No, Monique Tagatonya. At the 50-50. Tadi orio guo. Toria ginya ciana ciaku. Tani ugathi ginya thukuru kurothomithagia uria mwarimu. Nuonaga ta ndimuhonoku. No coke uthi kuria urutaga wira andu aria wandikite rira mwiru cine mucemanio wa andu a wira morie ni muonaga ndimuhonoku. Tondu ikorwo ikiraga wira-ini metite maritwa mothe. Ni ndakinya riu digirisi. Mundu ngeregete kwaria na mundu wake wa wira uguo na thimu halo. Mwiha. Mwendete indo cia bia cigana. Ungiakoya thimu akamuria tabotige no uraria nake. Kamura ni andu akwa wira. Andu a wira matiarageria uguo. Ate halo temukoaje andu a wira. Wagirirwo ya thimu muria mwendete indo cigana njangirisi. Moyete cigana. No. Thii muyoirwo ni wega wa Ngai. Ete kirai mere yanyu iyurwo ni Ngai. Yes. Kiuru kiu kingi ni githame ngoro. Reke neighbors mamenye we muhonoku. Reke ciana ciaku imenye we muhonoku. Reke aria muonanaga bara mamenye we muhonoku. Reke kiama kiria uthiaga mamenye we muhonoku. Tukuyakamba. Yes. I want you to join me now. We declare war. Oh yes. Na mwiri. Bara ya kurwa na mwiri. Oguo Paulo augire riu ni kurwa na mwiri. Go tua ngombo yakwa. Yes. I urge you to imere yo ngombo. Tondu muthenya umwe kuririkanie mwiri no ugagutiga. Mwiri no ugagutiga Sir James. Ona wendete thino keriririo miture okagarura githithi uigo wa nyamothire thie na njire thiagirwo na mundu ndacoke. Ndika no nyita ciugo icio. Ona wendete thino keriririo miture kagarura githithi uigo wa nyamothire thie na njire thiagirwo na mundu ndacoke. Muthenya ucio gakia tu umwe wendete thino wendete gutura ruo rwa mwiri ruingihe mwiri ugutige na tamenya niguo gagutiga wetio gagutiga wikoro no wendete gutura ciana ciaku iria ikurigiceirie mutumia hau muthuria hau ama mwanyu aria wendete andu aria mwitanaga wathiomo mumisanaga matikagiria magakurora uguo tu makohutie macoka maume kwira andu ndariho mwiri utiganite nawe mutikarikia naguo tiga kuwitikirio gwathe tiga kuwitikirio kurute kwa Ngai. Ndakoro na tumia rawonaga marungi bara marutete guo nuthu makiendia mere yao. Tio amatiendete oguo. Cana mere yoirwo. Shaitani ndakuhinguraga thoko hau. Kimoya. Pneumonia yo katamararaga nginya kiroko. No makuaga. Na makura marikagiria majengo. Kio takoraga ari akurubara. Ari angi ni makuire. Nondu wa heho matikiragia miaka 7. Yahuruka. Na ngoma mwasa inire hau. Tigai kugera njira ingi. Tigai gwitikiria njingo tonyo biashara ingi. Ona mundu ekurehera biashara lucrative na ni uramenya ni kuiyo ni ukora we horega tu na mwiri wakwa nduguthi kou karanania na hakiri mwiri ndigũthiĩ na mundu atoragia bara ici niki nĩ ndwa ngoro yake kurua itigwo hau handikitwo Kai tugo maku okay wiamurire Jehova ni undu wa kwiruithia ngoro cianyu ni undu wa kwiruithia ngoro cianyu kurua ti guthathayo kurua ti masaji kurua ni gutemwo nyama egateo kogwa hana mujigwa hawa ndandari imurue ngoro ruithia ngoro nigetha mungi umuthire thogothogo ingithire nginya nyumba kwanyu na mecamani-ini yanyu na ciama-ini ni ngoro enyitwo teme uruithie ngoro igimare
From there you become mature. Ginya gwaku nyumba. You cannot argue getito ora wagio gawa miaka 15 no guragio na riu. Asa. Nikyo Jeremia arauga tukunyai kamba na muruithie ngoro. Unyite ngoro erue o mature up. Nigetha ki? Nigetha mang'urika makwa matikarĩrĩmbũke ta mwaki. Nigetha mang'urika makwa matigakurĩrĩmbũkĩra ta mwaki. Namo macine o nginya kwage wa kũmahoria. Namo macine mage wa kũhoria. Nĩ ũndũ wa ũru wa ciĩko cianyu. Nĩ ũndũ wa ũru wa ciĩko iria mwĩkaga na mĩĩrĩ yanyu. Okay. Kejoke harĩa nyambĩrĩirie wind up. Gũtirĩ hĩndĩ roho wa ngoma akaruta wĩra we wiki. No nginya hũthĩre mũndũ kana kĩndũ. Na nĩkĩo nginya ũkĩrwo ngui ĩyo nĩ yagũrũka. Ngoma ingĩra ngui-inĩ ĩrũme andũ. Mbũri ĩyo nĩ yagũrũka, ng'ombe ĩyo nĩ yagũrũka, nĩ ngoma. Ndaimono icio no nginya cihũthĩre kĩndũ. Nake Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ndarĩ ũndũ ageka atahũthĩrĩte mũndũ. Nginya ciama iria wĩrĩgĩrĩire cina mũndũ. Destiny ĩrĩa wahoyo heo ĩna mũndũ. Ngai aingĩraga mũndũ-inĩ akahũthĩra mũndũ. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. Waingĩra petrol-inĩ mũbĩa ũragio anyua ndithũrũ kana petrol. Na nĩ ngũkũrio terebagwo no we. What propels you? Nĩ Ngai kana nĩ ngoma? Rũrĩmĩ rwaku rũkĩaria rĩ, rũndũraibagwo nĩ Ngai kana nĩ ngoma? Tondũ tũgũtigana mũinũke rĩ, mũgũtwarwo nĩ Ngai kana nĩ ngoma? Buroti-inĩ andũ makoe mũndũ ũhũthagĩrwo nĩ Ngai kana nĩ ngoma? Ona kĩhĩko na inĩte, rĩrĩa ũkuona mũndũ akĩiya no gũterebwo. Rĩrĩa wĩna gũkũ bara, ona arĩa mwĩ ngari, nĩ mũrĩ tha. Nĩ ũndũraibagwo, nĩ ũtwaragĩrĩrio nĩ tha gwĩka ũndũ mwega. No ũhe mũndũ lifti. Ni uyoirwo nĩ tha. We ũgĩtumũra kanua waria cia mũndũ nĩ uyoragwo nĩ tha. Ti ndauga ũguo nina mũndũ ũyũ. Ũkĩingĩra Facebook kwandĩka nĩ uyoragwo nĩ tha. What am I talking about? Nĩ mũiguanagĩra tha. Kũrĩ andũ mabataraga kũiguĩrwo tha na matahana kũiguĩrwo. Ta rĩu mũndũ ta Uhuru wa Kenyatta. Mũthuri ũrabatara tha nyingĩ mũno. Nĩ mũthamaki no ũkamũrora ũguo tu. Kamũiguĩra tha. Amenya bũrũri ũyũ wĩna andũ aigana agũrũki, andũ arumani, andũ oru. Na no makwerekagĩra rũcinĩ rũmwe magakũninũkia. Ona mũthuri ũcio Ngai niĩ ingĩũra na magũrũ. Ona bodyguard matingĩmenya ngĩthiĩ. Iguagai tha. Tondũ ta rĩu rĩ, biũ ũngĩkora ndĩ mũhũre ndĩ thĩ wa ngũthĩra ki. Ona watho wa Commonwealth ugaga ndũkanagũthe mũndũ ethĩ. Ona mũthigari ndagĩrĩirwo gũkũratha wĩ thĩ. Ũkirara tu surrender. No kũrĩ andũ aru atĩ nginya ndĩ thĩ no anyongerera iteke. Mundu mwaragirwo baba dogo muici tukigera hau na kimwana kĩngĩ kĩa my brother twamũkora gwĩte thĩ na nĩ mũkuaragia rehiga ndeithia na higa ndeithia akĩro agĩkuĩte aca ke ngũthe na ni ke ngũthe after fa mũnyinyi tũgũthe mũndũ ũyũ akĩningĩrĩria tukioya higa rĩarĩ nene tukioyanĩra ndamũra nĩtũtige maina kaja fa mũnyinyi saa andũ anĩ manyinyira fa mũnyinyi nikĩmana kĩa my brother mũkũrũ fa mũnyinyi tũhũre mũndũ tũgũthe mũndũ ũyũ agĩthiĩ akĩhiga kĩnyanyita mũno ũcio nyitithia hau tũthiĩ. Ĩndari na maina tũroraga mũndũ mũrage. Au tiri wĩra waruta. Why are you so busy to kill? They already killed. Ũraitĩrĩria mũndũ maĩ emurĩre. Ucoka wae mangĩ ongerere. Ruai ngoro cianyu. Circumcise your heart. Come on, I say circumcise your heart. Na mũndũ arua ngoro nĩ agimaraga na ndarĩ gĩko. Todo purpose ya kurua arĩa moĩ kuruagwo nĩkĩ. Purpose number 1 ni kuondoa uchafu. Ni kuondoa uchafu. Nikĩorera ruithia ngoro cianyu. Nigetha mũciria manyu mahane ma Ngai. Na Ngai ndarĩ itherũ. Ngai mahĩtanirie na andũ nĩ ũndũ wa ũrimũ. Ta imagine nĩ atĩa ngũmwĩra inyuĩ. Nĩ meciria maku mangĩkorwo me negative. No kona meciria mathũku. Ũgũtũra wĩciragia mũgarũ na Ngai. Nake Ngai arauga mang'ũrĩka make magacina na matihorio. Na you the kinyara muratu na mwiko nene. What the meciria ill and negative against everyone, against each other. No arekereirie mwĩrĩ waku ũhũthĩrwo nĩ ngoma ya rũthũro, ngoma ya rũmena na hypocrisy. Ngoma agĩkombora rũrĩmĩ rwaku nĩruo rũhurunjaga. Gĩkombora matũ maku no mũmaiguaga ũru ũkĩario. Agĩkombora maitho maku no mũmonaga maũru. Ũgĩtuĩka ndagĩtarĩ wa kũroraga weaknesses. Social police. Kaka mũkarũgano kanini tu. Ngai amba Adamu na Hawa amarathimira kĩmera cia rahi. Mũtinjĩra cia rahi. Iyo nĩyo command.
Adona maihora the metal scattered. Ogona komin hurujokera ide othe musiare ku muihore. But look at this man. Genesis chapter 11. Adoma kenyitana makirana ne twake muthiriringo. Tunyitane twake. Kwaja makihitia ne kwira let us be together. Twake muthiriringo. Muraihu muno na iguru. Othio kinye kwa Ngai rocini rumwe kana thita kana hwaine tumirira Ngai gwake tumwire ma te Ngai amakete wa te Ngai uge Ngai mukireri muri kujaje ntoma makie Ngai makenyita na brother atumia makejia gutaha mai aire tukutanyeki anake kuringia rami na wathuri nio mabudi mwako kiambata nyobe kihoro gorofa ya mbere yake ya gatano ya igana ya meri ya matatu Biblia yugaga Ngai akirora akiona ti theru mena rio ne manyitana na kunyitana guku ne mugaru na Ngai tondu Ngai ugite ciarai muihore thi othe no inyu handu ha guthi kuihora thi mucokanereire mwake munara wa mbere ne mubunjire rule number 1 akirora akirana guka mokite the Bible says akirari amakoragwo nao ko iguru ne toikorokei tomatukanirie kwaja hau no hanganagia tomatukanirie yagathogo kagwa mix them up yagakoigo gatomatukanĩrie toikorokai tomatukanirie Ngai yake maikorokeria roho utuku roho wa confusion na roho yo wagayanagia andu eriri rocine andu maragia gikoyo kana ruga ria maragia makaiguana terehe mai makorire fundi umwe moika barauga nenda kiuo na kiuo kama nikiurajira makiremanwo nikiurauga we makaigwa mojaru uga dogana no galinga echango kilikuwa ni kiuo na ira muraragia wega hau urathi kororoge akunegeraria geciko wakora tukira mwari akora hoya matharigo mahagara ukarigwa hai na ira muraragia undu umwe ate were teka ogana uretia mundu mayo kamuna na panga okeraria kimiru ogera sopa kana kwa kai oketa ela sopa enda sopa bogi akore tigogoro kiwe turakwira drakorore heme sumari yothime muthanga okayukianga kababato nyarira baba bato nyarira mwako okirugama tondu mwani arenda kiuo ucio ngarenda mai mwako okirugamira hauka no undu makagia Ngai mundu athiururukaga uguo akeragia ruga yao agakora mutumia urameigua makoyana makarora na guku ucio ngiugite hello soba akaigua ngwacokia soba uka akoga mundu auga muriega nyumba itu uka nyumba uka kanyumba auga nyumba itu niwe turahotana abai mondo ukabai we abai ire tuthie we abai turore no ya meru age akunda na murenda ukawe murenda uka ingoho tuthie ingoho nina guku ingoho ni westani tekinya saina chingo kiuga ching chongiri kero chongiri kam kaga chongiri na guku adu matching chong Ngai igoro agikena akiririkana nderete Adamu ciarai muihurie thi mugacoka mukebanga na kamunara uguo tiguo ndaugite scatter you now akemaskata all over jaruo makirora westani watu nyarira magikoroka na hauka watu hawa akirora isioro mohede akiroga India mero ikirana goko kwario wanga gutema na kibanga makiri gutema na kibanga na kou niguo gita kibanga kana kana Ditangi. Nefaka. Desi ni ditangi. Unajua safi ni mumeru.
ati theci itagwo thitangi we thitangi kam gato thitangira na goko let me tell you gaida itharu andu ayo the wonaga all the tribes maskatirwo na utuko mwe ni undu wa mundu wari na meciria moru ti acokaniriria andu na gaida renda na nikio no muthi tutikaiguana o kabira wambirie hau ni ungienda kwaria ucio ngi uri aragia ni uthi thukuru kana wonane na mundu waku akubundithia wonane nake akubundithia that's how God is. Whenever wagia na meciria against the plan of God, God will scatter you. Get that from me, Pastor Sir. Get that, Reverend Mureithi. They are all the word develop. Meciria against the mufako wa Ngai, God will scatter you. I have finished by telling Deborah. There are other mukagia na meciria against the plan of God about this church, God will scatter you. I tell wazee and youths, the day you'll have a mind against the plan of God, God will scatter you. Ona nekwera kinya ateti ore okugia na meciria mago itithia thakame borori oyo, God will scatter you and your family. God will scatter them. Kogo compose yourself tukunyangaba, comfort yourself. Ona na meciria gene Ngai umeskatete Ngai umehuruganetie tondu wetuire Ngai ya gwaku. You are a God or goddess in your house. You are against the mind of God. You are against the plan of God. Mwere waku ni waingĩrirwo nĩ shaitani eruraga against the will of God. Nekio Ngai ahurunjeta mũthuri akana na mũtumia akana na oko. Ona andũ matikoragwo nginya bedroom ĩmwe. Ciana nĩ hurunjũku itiaranageria. You wonder kũigua te family ngima and no one talks to the other. Ate mundu akagira ati nginya macamanĩtie mũci, no one talks to the other. A whole family na matiĩrĩgaine makaingĩra nyũmba ĩmwe na nĩ Christmas na gũtirĩ ũngĩarĩria ũngĩ. Something happened. God scattered them. Omothi thiwe ũrie, am I in the plan of God? Mwĩrĩ waku no ũkũruta nyũmba ya Ngai. Mwĩrĩ ũcio ũrona no ũkwĩre don't go to church. Mwĩrĩ ũcio wathĩkĩrwo gagũtigĩra kwa ngoma. Mareganai na mwĩrĩ, reganai na mũcukani. Tigai gwĩtĩkĩra kũhana hawa mũkonererie ngoma kũrĩa ũhoti wanyu ũrĩ, kũrĩa hitho cia Ngai irĩ. Reganai na mwĩrĩ, tuĩkai ta Paulo, hũrai mwĩrĩ nĩgetha Ngai ndakara karĩa mũskate, tukunyai ngamba nĩgetha Ngai ndakara karĩa hurunja mwĩrĩ ũcio. Mwĩrĩ ũyũ ũgacoka ũturwo, mwĩrĩ ũyũ ũturagwo ũgatũmwo ũtigwo nyũmba andũ magĩkena. Mwĩrĩ ũyũ ũtũmaga gũkĩinwo we ũikaire thĩ. Mwĩrĩ ũyũ ũtũmaga ũkome thibitarĩ. Mwĩrĩ ũyũ ũtũmaga ũthiĩ njaga ũkonwo njaga. Mwĩrĩ ũyũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Ndĩroreire mbica ciakwa cia 2001 njũrĩ yakwa ĩkinyĩte haha. Ndenjagwo afro na pushback. Rĩu rora ĩtagũthario ũrutĩtio na igũrũ. It's like demolition. It's like demolition. Ndathi gĩcicio-inĩ kũrora ndĩrakora mbuĩ na ndĩrarigwo nĩ kĩmweni atarĩ anjĩra. Mbuĩ gũkũ ũguo na mũndũ akĩonagwo nĩ arĩa hakuhĩ nake ona gĩcohi ndaranjĩra no nĩ tondũ we nĩwe mũtorie nĩcio. Gĩcohi mbuĩ yani ndĩrayũria nao kĩhara nĩ ndetĩkĩrire mbuĩ nacio atĩa. Awa ona mbuĩ no ngwĩtĩkĩra. But let me tell you, ucio nĩ mwĩrĩ no gũthiĩ ũgũtigĩte nginya mũthenya ũgakinya haha kũhaica na moko ũranyitwo. Nginya wĩragwo gukoya kũgũrũ rĩu ũkoya guoko. Ti guoko guka ũrerwo kũgũrũ. Hau na hĩndĩ ĩyo ngoro ti thũku, meciria ti mathũku. Solo yaku ĩrĩ o muoyo no mwĩrĩ nĩ wa gũtiga. The body has left you. The body has gone opposite of you. And horaga athuri ukarora gũkĩinwo maigĩte mũkwanjũ ukauga hey koroga yo nini ti mwega gĩko yo nini kwadimaya kuririkana nĩ arenda rwĩmbo nake naraigua nĩ rwega no mwĩrĩ nĩ wa gũtigire thutha wa gũkũmenithania na Ngai wacoka wahũnjĩka. Ũthaka ũcio mwĩnaguo thaa ici tũirĩtu twakwa, you are very beautiful, but a day is coming karo makai mau maiyũru makoma maharukanĩte ũguo. Nguo wekĩra ndĩngĩmenya na mbere kana na thutha. Tumia korwo nĩkĩo ona mekĩraga dress full ti thikati to gũtirĩ nyama cia kũnyita ĩthiũrũrũkaga ta thani ya kĩnanda. Nyororo yuma haha hwaĩ-inĩ haha
tathani yake nada ethiororokirio guo eragwo cucu cokia skati erwa acokia agatwara na biũ njokie ku ndware na agacama kauga he hau nĩ hororete he ndũgagĩtĩkĩrie ũthaka ũyũ mũniki ũkũnine. Don't allow this to kill you. Tukunyangamba. Use time well. Hidara kinyara kuhika. Kinyara kuhikania hikania. Don't waste yourself. Do the rightful thing. Ikenona ire kono ithiraga. Ira turaragia ndiragia horo wa mundu okaga gwitu gika magic ndiragweta rwimbo aihoreirwo rwainagwo break dance by then. Rwaragwo, oh yes, I'm in love with a DJ. Ndirona mundu mwauga ati mau ni matuko mao. Ati hindio etagwo Philo. I hope ni mukumenya no. Phyllis. Ado etagwo Philo. Omenye mundu wekaga oguo. Ati Tamaki Jackson. Omothe mwire yeke. Eka oguo. Arabatire stairs ciana iramwira mamu na padaje. Unapadaje sasa? Tondu I'm telling you, mwire no ugagutiga. Tauro ri oguo mwire ni njui. No ukadiga. Nawe ndakwira u tukamenithania na Ngai. Tukamenithania na Ngai. Tugathukie hekaru. Iria turaga thiini waku. Iria turagwo ni Ngai. Nigetha Ngai arakare. Ahuruje. Wera mwiri uyu. Ni njui ni Ngai waheire. No ni ndagukania. Gucindanaga nanie. Na gutwara roho wakwa. Maundu-ini maria Ngai athuire. Ni kuregana nawe. Na merirĩria maku. Maria mothe Ngai athuire. Ni njui. We ni wakinyire kwanyu. Na nikio wendaga makwanyu. No niĩ ndĩkũndũthiaga. Ndũkahĩngĩce. Honor. In Jesus' home reign. Amen. Herbo toinete hende mwetene. Na idethi na nĩ ndĩmũroke toine rwĩmbo rũu. Raugaga rĩu nĩ ngogiana na mwĩrĩ o nginya rĩrĩa ngaũtoria. A very good song. Yes. Nĩ menyithĩtio irekanĩro iria mwarĩkanĩire na ngoma. Atĩ we ũkĩgĩa mbere yakwa ũhĩngĩce ndikona muoyo. Rĩu Shaitani nĩ ndagũtũma Shaitani kwĩ mwĩrĩ. Thiĩ wĩre mwĩrĩ. Shaitani we thiĩ wĩre mwĩrĩ. Nĩ njũĩ irekanĩro cianyu na ngoma. Ngoma na mwĩrĩ maikarire handũ makinandũkana reke ũyũ arũge hana. Mũigagĩra mĩtego. Niendete cabaci mũno rĩrĩa mũhũtu rehe. Niendete ngũkũ mũno rĩrĩa hingĩte rehe. Niendete ndengũ mũno rĩrĩa fast rehe. Kĩrĩa wendete nĩkĩo rehagĩrwo hakuhĩ ũgerio nakĩo. Na nĩkĩo Daudi matiahĩtanĩirie na Ngai kĩndũ kĩngĩ. Aumĩte rainĩnji-inĩ ya atumia. Sulaimani ahikirie ngiri. Ĩyo nĩyo yarĩ rainĩnji ya ithe. Othe atumia arĩa ngiri moka na Sulaimani atigĩtwarwo nĩ ithe. Rũmia kĩrĩra kĩa Ngai na wonanagie gwĩtigĩra Ngai. Ahoikirie atumia ngiri. Othe magĩũka o mũtumia na Ngai yao. O mũtumia akera mũrũme njakĩra hekaru. Sulaimani agaka to hekaru to atumia acio. Ka Ngai ya riũa, Ngai ya mweri, Ngai ya mahiga, Ngai yake. Ngai ya igũrũ akĩrĩkanĩra na Sulaimani. Hau no hamahĩtanĩirie. Shaitani nĩ oĩ na mũtego wa gũkũnina wa Shaitani ti abrupt. Ũtegagwo kahora. We tafuta mama uoe. No ndekwĩra magũka mema Shaitani. Makinya establish mũbango. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Shaitani wa matatũ cia kwao. Waiya warathwo ũtiga hau ũgĩikia thari kwĩra Ngai akũhe kĩhurũko gĩtathiraga akahũra werũ. Ndio nĩ thari ũraikia. Ũhũrĩtwo rithathi akwĩra hurũka ũhoro. Agathiĩ gwetha ndani. Selfishness no mũtego wa ngoma. Nĩgũtũmaga andũ maninane nĩgetha ũtigĩrwo kĩrĩa mũrekaga na mũndũ wĩ wiki. Arũme aingĩ thutha wa gũthomithia ciana mwana wa mũico kinya form 4. Atumia ao matikona bata wao rĩngĩ.
mwana wa munini alikia guthoma na gukora kwina ka investment we petiko ni uthonge mama atigwo akihinya murigo wiki arora akauga bana mundu cio ni haruke riu murigo ucio ni uthie thi ugatherwo imwana ukarikuo ugathonga ando selfish gohopwa tumia priesthood mutigakinya hau mutigetekeria ngoma miri yanyu he muiritu murata wakwa itagwo Rosemary anjerire hende mwe murwaru amini muiritu ngie murwaru twathi kumuona tondu arwarite mukingo aumite mahira iromo manioro kila handu hakanyitana ahihagia nanja mahira makauma muiritu ucio anyitire mwiri wake ogu akinjira pastor. I was a pastor by then. Kinjira pastor ndera ngai undu umwe mwiri uyu wakwa ngoma ndakaina gocithie naguo na ndakana hande bendera haha iguru ane ngoha ihoya riu kuri inyui temere yo yanyu ngoma ndakegoca nayo ngoma ndakare kamurare mirimo ya thoni ngoma ndakara kamuhehwo kioro mutangitwara kioro ngoma ndakagia na chance yo ngoma ndakahotithio ndu ucio kwanyu ndakahaicia bendera ndauga ngoma ndakahotana ndakareka you'll never be able aniguo ndirauga ndauga uguo ona kana ndurenda na ndauga na ndauga na kanua ka munabii mutikahehwo kioro mutikaimio nja mugicokagio ngoma ndakahota tondu ni twamenya irekaniro ina marekanire na mwiri ni makuhingece. I want to say this prophetically. Oh yes. Mutego wothe muige mbere waku nigetha utegwo na guo rware kana wohwo ni twa utegura in Jesus name. Twanyitanira na thirikari ya matu-ine kwambura mitego yothe kuripua bomu ciothe iria ciambitwo mbere yaku igereire mwere-ini waku kana meciria-ini maria mangiregana na Ngai twatuma confusion thĩinĩ wa cikaro cia ngoma na mwĩrĩ maromenana. I declare mwere waku riu menane na ngoma niguo. I declare enmity. Oh yes. Gayaru mashanyoka amerumire na kiruma mwere kimura ogoturwo uri uthu na mutumia ona ni ndandikiriya ngoma rogi uthu na mwere waku. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndakana uhuthire na maraya ndakana uhuthire koia ndakana uhuthire koina mirira mihianano ndakana uhuthire na hinga ndakana uhuthire na oiru ndakana uhuthire na utunyani ndandikiriya mere yanyu metheru na miamure etwike kigongona kegetekereka mbere ya Jehova. In Jesus name. In Jesus name. Mwere mutheru hubago nguo theru koguo mwatheria mere Ngai ni akumuthereria nguo. Oh yes. Mwatheria mere Ngai akumuhumba nguo theru. Hallelujah. You'll be forever smart. Hallelujah. God will smarten you. Oh yes. According to your cleanliness and holiness. Oh yes. On top of you, God will dress you with favor. Oh yes. God will bless you with valor and splendor. Yes. His majesty will never depart from you. Oh yes. You will walk in valor. Yes, Lord. You will walk in splendor. Yes, Lord. You will walk in glory. Oh my you will walk in honesty. Sure. You will walk in understanding. Yes. You will walk in dignity. You will walk on establishment. Yes. You will walk with a vision. Yes. In Jesus' name. Yes. Amen. Hey, don't you know? Mwere wa Samson ilikuwa mukurithirie maitho. Samson ti Ngai wa muragire na ti ngoma. Samson destroyed himself. Tamaa ya mwili wake ilimpeleka kwa Hawa kahaba. Mwili wake ilimpeleka kwa Dalila. Mwili wake ilimpeleka Timina. Mwili wake ilimharibu. Akitia ni undu wa icoka. Tukire na andu maratia ni undu wa tuthendito nini. Akariganirwo mwiri ni wa tiri, ni wa kuvutha. Wage kiheo tu na kia kuhunja wa injili sawa kidogo tu unakuwa mtu mwingine ambaye haguziki. God will scatter you. God will scatter you. Warathimo ni Ngai kwe muthuri waku wetu kinya muthuri waku ni uri hihinyaga mutu oguo kinya muthuri agaikara au. Twanjiri muthuri atindikito kinya agaikara oguo. God will scatter you. You'll go like Samson. Ono gituka kigio gia itora Ngai ni aguguskata. Confusion will hover upon you. Come on, change your mind. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, to present your bodies as a holy sacrifice, acceptable. Fujaire ko cia mnyu cia mbere iria mwiri waku arekanire na shaitani
no korwo anaingira inene covenant na mwire waku utekumenya wakora kou utekumenya tondu amakora mwiri uni ugagutiga you'll be alone ugatuga we wiki kura maroho mandu arega mathiaga kura gwitwo thi njega muno njega muno areria mwiri waku wire wehere nginya maniuro maku haudu twainaga tene tukauga munungo wa roho niguo ngwenda ino ngenda meigua ngahinga makwa royagana urunga ukurana ene ate munungo wa roho noguo ngwenda thaha uria ngui iguaga ngai arokuhe thaha mwega thaha kuria kwega ngai ndagakurorie kiundu ndakareke ngomakurorie kiundu kihana githaka kiega no ni gikuini Samson ni aritwo ndakana hutie kiiba na thina Samson wokire hau ni aritwo we munaziri tukana hutie kiiba no ni athire kihutie kiiba kia muruthi tondu kina uki ni kiiba no kina uki riu thina wokire hau ahutire kiiba to kina uki ni ri tuigana ha maromireire imundu guo no sina uki. Your life is dead. Tukahika tukasiara ukiteta maisha na mau tondu ina bia ni raria no kanyua unafuata maiti tondu kiiba kenao ira you are body now. I surrender these bodies. Maiti hizi sitagusa tena na giakoro na uki kiundu kiega muno no gikuguciriria kihana kiundu githaka no ni muthiro ende mureka undu hitie kienda kuria mwari emwiraga aranunga mburi hiti ekenda kuria mwana ajage kuyugithia kunungire mburi na ni mwana wa erenda kuria ikarora kana kawe akora hey mburi wera nunga ku eko kunungire mburi guku gacokia kuhiriria mwari kama kari we oranunga mburi ikaria tione ngiurie kuga ti kwenda ni kuigwa igwira kinunga mburi ona thuri aria matare hadafu macokaga ciana cia ona thumbagia kwira ciana wagia hips ota cia mamu wanyu kawa kihaka spirit ya nyokwa hituko gudego tari nyokwa ni ngoma hitie kenda kuria mwana yukaga ranunga ke koido nyingi muno cinginunga kira wendaga kuria bathi ni indo nyingi muno na undu-ini ndiraria njugire ota Paulo te ni ngutuka mwiri wakwa nani ndikamuhunjirie na ngacoka gutuika disqualified. I'm talking about me and about you. Torowe bareno. Join me in fighting the body. Join me kindly. Show me you are joining me in that battle. Join me, join me. We declare the war. Yes. Oya guoko kuu gwaku iguru inamia uthio waku areria Ngai iguru rigie mwiri waku. Oyo ni wakinyire kwaguo. Just lift up your hand, one hand. Ira Ngai undu mwiri uyu ni mukinyu kwao. No nie ndi kundu thiaga. Ngai ndeithia ona maria itangihota kurwa namo me thiini wakwa we no we ui merireria makwa weakness yakwa haria ndoragerio haria hotanagira we no we ui ithe witu ri iguru tuigwire tha ona aria me mucii ona aria maratuona me kurene aria marenda gutuka miri yao aria mahitithitio ni mwiri mundu arerora akerira kwitanga gwake unini wake withi wake mbeca ciake niahenirio ni mwiri agituika mundu useless yahenirio ni mwiri akiuria Ngai witu kinyia tha ciaku kanya mwiri uyu Jehova guona wakinyire kuri uthiaga nie ndiri othabari-ini ndukareke ndirie kirigiriro ni tondu wa hinya waguo guone wigwatire ngerenwa yaguo no nie ndigitie hanini kunyita karurigi ndukae kunjakiria mwaki utari na mundu wa kuhoria mwaki mwiri niguo mukinyu ndukae gwetikiria Jehova gutuike wa kunyarira nginya riria ugakinya bururi wa reme muoyo nginya riria ugakinya kuria wirageria guthie areria mwiri wira ndani areria mwiri wi Germany areria mwiri wi US aria na mwiri waku era mwiri wene wakinyire no nie ndikundu thiaga ndigugwetekeria uthukie na bangi na ndawa cia kurebia ndigugwetekeria uthukie na njohi areria mwiri waku areria mwiri we oranyona mwanake muiretu ona we thukuru aria murona mwe thukuru era mwiri waku nduguthukiria githomo ndukugiria thie kuria thiaga I have a destiny
no nĩ gũtua matua makwĩyamũrĩra Ngai na kũiganago nĩ kĩrĩa hete nĩgetha ndikanae gũtĩria kĩoneki ona kĩĩrĩgĩrĩro Jehova we moko maya we meciria maya we ũigũ wa nyama ici mĩkiha mahĩndĩ thakame na merirĩria ma tũhũ ndũkareke ngatĩria kĩoneki ndũkareke ngatĩria kĩĩrĩgĩrĩro mũnara wothe wa Babeli ũrĩa wanakwo nĩ mwĩrĩ ũyũ tĩkĩra kũũhurunja thiĩ rũgendo kĩa kũruta wĩra waku hitho-inĩ. In the name of Jesus Christ. Sema amen. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Sacrifice your body. Oh yes. Nĩ mwaheana mwĩrĩ. Akorwo ndũheanĩte give your body. Sacrifice your body. Ũkĩraga rũcinĩ ũkarutĩra mwĩrĩ waku igongona na mĩĩrĩ ya ciana ciaku. Wonete anake magĩthomithio magathũkio nĩ bangi, drugs na ndawa cia gwĩtheca na kĩ. Destiny kora. Don't allow your body to destroy your kids. They are bodies to destroy them. Kana nĩkĩ gĩcamatia kĩngĩthũkia mwĩrĩ waku tiga. Tondũ mwĩrĩ ũcio na ndagĩka nini ndagĩtarĩ akwĩra ndũkarĩage nyama ndũkanyue indo iria wendete. Nĩkĩo ngũrire mwĩrĩ no ũgagũtiga. Ũhingĩirwo iria wendete kũrĩa. Mwĩrĩ ũkũregere. We na mwĩrĩ mũindo igĩrĩ tofauti. Na wĩra mwĩrĩ no kũngua ũnguaga. No niĩ ndĩ thabarĩ ndĩrathiĩ. We no wakinyire ngatiganĩra nawe mbĩrĩra-inĩ. Thiĩ kũrĩa thiaga. Ayo kabutha to wĩ. Na tũtikona na rĩngĩ nĩ ngahumbwo mwĩrĩ ũngĩ. Koguo ndũkũgiria thi kũrĩa thiaga. Ndũkũmenithania na andũ. Ndũkũhũthĩra rũrĩmĩ rwakwa ũru. You command that. Take charge. Stand on your feet. You can walk on the altar. Give a sacrifice for that. You know the tradition of the house. Aramwe mushi hudira na baya screen to give your offering, to give your prophetic seed. Hudira na baya shisha mpesa pay bill on the screen. Sacrifice your body. Nakatoha Ngai atoikaria hau mutharafa-inĩ wake. As you walk, let us sing this song. Let's sing this song, Nico. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Era kũnanja rumaga gorogotha mũtĩ-inĩ ndũrĩgocaga Ngai nginya ngwawe kahurũka ũrĩ moya wa rũĩ hau mũtĩ-inĩ nĩnyonaga Oh
Atiro doke. No ikara haria kinya ngoro igakinya mwiri utigwo. Na maundu macio matingĩhotekeka nĩ mũndũ utekwĩrega aregane na mwĩrĩ acoke akue mũtharaba arũmĩrĩre Mwathani. Are we together? Twĩ hamwe nĩ tũgũthiĩ kũhũrana na mĩĩrĩ ĩno. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake, nĩahũte nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩahũte nĩ ũndũ wa injili yake. Jesũ nĩaratwĩra tũmũrũmĩrĩre, tũcoke twĩrege na tũkue mũtharaba. Jesũ nĩaratwĩra ithuothe tũmũrũmĩrĩre, na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake, nĩahũte nĩ ũndũ wa Mwathani, nĩahũte nĩ ũndũ wa injili yake.